Thikũ nini tu thutha wa mũcemanio wa ũgitĩri gũtabanio kaunti-inĩ ya Narok, na thirikari iroria aikari arĩa mena mĩcinga mũgaru wa watho mameneane, rĩu birigiceni ya kũmatunya nĩ yambĩrĩirie gũciara matunda, aikari makineana mĩcinga yao na kwĩyendera kũrĩ borithi. Objective kuhakikisha kwamba bunduki zote zimetoka kwa mikono ya raia. Kama tutafanya hii kazi within 14 days, within 10 days tumalize, well and good. Ifika 30 days na tu review tuone kwamba bado tunahisi kuna bunduki bado kwa mikono ya wananchi, hii operation itaendelea. Komishona wa kaunti ya Narok George Natembea augĩte arĩa mekwaga kuneana mĩcinga yao nĩ megutunywo. Andũ makiria ma 14 nĩ moragĩtwo nĩ imaramari mwena ũcio. Kwa hivyo bado kujaribu kujificha tutakufikia tu. Kwa hivyo ni heri waanze kutoa bunduki mapema kabla maafisa wa polisi wafike huko. Kaunti ĩno ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri gwa kahinda karaya kumana na mĩkora ya mahiũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩthaĩte na mĩcinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.